Kuongerereka kwa namba ya ciana iria itarahota guthii mathukuru-ini gatagati-ini ka family iria itehotete matũra-inĩ ma Dagoretti ya mũhuro nĩkuo gũcũngĩrĩire honge cigoka hamwe na guthugunda njĩra cia mwanya cia kuongania mbeca kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ici arĩ hamwe na mĩtaratara ya ũnyitanĩri na mathako matũra-inĩ. Koguo thĩinĩ wa mũrandi ũyũ tuoyaga ciana tukamathomithia kuma primary, secondary au nginya university na college na nĩgetha tugerie gũthondeka maica mao mana hau thutha. Na mũno turutaga wĩra na ciana iria ciumĩte mĩciĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, koguo kũmarehe thĩinĩ wa program ĩno gũkorwo gwĩ gwa bata mũno tondũ nĩ mahotaga gũthondeka mĩtũrĩre yao ya hau thutha ona makahota kũnyitĩrĩra family yao na community na society at large. Anyiti itemi aya maugĩte atĩ thogora wa gĩthomo ũrathiĩ wambatĩrĩte ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra ciana kwaga ona motungata ma bata mathukuru-inĩ, rĩu makĩnyitanĩra gũkinyanĩria iroto cia ciana ici na njĩra ya kũnyitanĩra na mathukuru ma matũra kũrĩhĩra ciana ici gĩthomo oro hamwe na kũheana indo cia bata arĩ hamwe na laboratory gũkinyanĩria gĩthomo kĩao hatarĩ mĩhĩnga o yothe. These programs like this are really important in the community because they help like young children achieve their dreams, navigate through life challenges and explore more about life and what it has to offer. The program has helped me in avoiding a lot of issues. There are a lot of conflicts in the slums, a lot of drug abuse that is happening around the area, but the program has really helped me to avoid those kind of things around myself. Ministry ya gĩthomo yũrĩtio gũikia maitho matũra-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciagunĩka na gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire gĩgatiba. Andũ othe moke hamwe, especially organization cinyitane moko nĩgetha cihote gũteithia ciana ici. Tarĩu warora wĩra ũrĩa tũraruta no tũremwo kũruta mothe. Ithuĩ tũraruta wĩra wa education the main focus. No twende partner ingĩ moke mateithie ũhoro wa kĩmwĩrĩ health, mateithie ũhoro wa meals in terms of nutrition. Tushirikiane pamoja, tusaidiane katika jambo hili la kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule, wanaweza kujitegemea, wamepata makazi na wamepata kujiajiri kwa sababu kisomo ndio ngao ya maisha yao. Arĩrĩ Hainoro TV kuma itũra rĩa Gando, Dagoretti ya mũhuro, kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.